Pillars TV, Murata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ
cia meya ni musukani akiuga ene amaruta ukombo-ini mabate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai, nendi Ngai, ni no magere, randi. Jehovah no hota wo yore hinya moige hallelujah nekeretie nenemeto nekeretie nenemeto nekeretie nenemeto monene waita nibede hokera nekeretie nenemeto nekeretie nenemeto nekeretie nenemeto monene waita nibede hokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu imbara nduira mbareno nekeretie Yeah.
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Ageta arĩa atheru nĩguo mahurũke
namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩrĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani aro
kanyo reitho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhatana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha ciandũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo. Rĩngĩ nĩ ngwĩraga nĩ ciendaga ikara thĩ ũguo ũgathikĩrĩria ona uma na ũndũ uma naguo ngoro-inĩ ũkahũmũka. Ũkĩrĩ mwega hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna ũtugi wa Ngai na nĩngenetio nĩ thayũ ũrĩa Ngai witũ ahete. Wĩ karibu sana nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũtugĩtwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwa-inĩ, njĩtagwo Bishop John Githiri na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra na kũndithia wega. Nyuma gũkũ ndĩroreire maũndũ mũndũ nĩambaga gũthikĩrĩria, ũkagĩa na ihoya rĩa gũthaithanĩrĩra andũ aku, ũkagĩa na ihinda rĩa kũmetanĩra, ũgĩcoka kũingĩra rĩngĩ online. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndacererwo nyendaga kuga nĩ gũcererwo, rĩrĩa ndĩrĩ wĩra-inĩ wanyu nyendaga kuga ndĩrĩ o wĩra-inĩ wanyu, nĩ tondũ maũndũ no maingĩ. Mwathani arogocwo mũno. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda wĩna thayũ wa Ngai? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo na ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria na mahoya na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩhetwo maandĩko maingĩ mũno nĩ andũ na ngakena nĩ tondũ ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa hinya. Ngona ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ wa bata mũno na arĩ ũndũ wa magegania mũno na arĩ ũndũ wa gũtĩĩra Ngai mũno na kũgoca Ngai mũno, tondũ andũ nĩmekĩte, nĩmathomete. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa ikinya rĩu mũnginyũkithĩtie. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe.
nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe wathana nyambe thaithanĩrĩre ngoro ici, nyambe njitanĩre ngoro ici, na nĩ thengio nĩ kũhotithia. Ngai wakwa mwathani wakwa wanjĩra ndĩmetĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa ũru na nĩ tondũ wa mbara na nĩ tondũ wa wĩĩ ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Mwĩtĩo nĩ mũingĩ mũno mũhuro wa riũa, mbara nĩ nyingĩ mũno mũhuro wa riũa, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre ũreke tũkorwo twĩ moko-inĩ maku, ona tũkorwo twĩ mũbango-inĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Ũtũhotithagia maũndũ maritũ, ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe. Jehova no getĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai witũ, na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Njũĩ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene ũrĩa ũgũtũtoranĩria naguo. Nĩ ũgũtoranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na gũtirĩ mbara ũtekũrũa itũ, gũtirĩ ũndũ witũ ũtekũhotana, gũtirĩ ũndũ twĩrirĩirie gwĩka tũtegwĩka nĩ tondũ wa ũtugi waku. Maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ magũkũgocithia na gũgũtĩithia. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩkeno gitũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ thayũ witũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũra wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkinyũkithĩtie wega, na nĩ ũtũmenyereire na ũgatũrĩithia. Nĩ twetereire gũtũrania nawe, na nĩ tũtuĩte matua ma gũgũtungata. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũgũtwĩhokera ũtungata na nĩ ũgũtũhotithia gũgũtungata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, guoko kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, kũrĩa kũhonokanagia magerio-inĩ. Magerio mothe twĩ thĩinĩ wamo nĩ ũgũtũhonokia. Magerio mothe twĩ thĩinĩ wamo nĩ ũgũtũrũĩrĩra. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrĩithia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku. He roho wa ũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, na njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ othe thĩ ĩno yothe, matũre makũmenyete, matũre makumbũrĩte, na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ thengio Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũhotithia maũndũ mothe. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Mwathani wakwa
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Twĩthĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩthĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũtungate hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Nginya hau tũkinyĩte kũguũrĩrio rĩ, nginya hau tũkinyĩtie rĩ, na nĩ njũĩ ciũria nyingĩ iria mũrĩtie nĩ ndĩmũcokeirie. Arĩa njokeirie na thimũ nĩ njokeirie, na no tũgĩcoketie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũthomete atĩa? Nginya hau tũkinyĩte kuma kũguũrĩria ĩmwe verse 15. Ũthomete atĩa no nyitĩte atĩa? Ũnyitĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩngĩ wetereire? Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. No nyende kũmenya ũthomete atĩa. Na no nyende kũigua kuma kũrĩ we. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo wa kũguũrĩrio. Tondũ ĩno nĩ introduction. Tũtikae kũingĩra paragraph-inĩ mũno ĩ, ũtamenyete introduction ya kũguũrĩrio ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nyende ũnyandĩkĩre hau ũnjĩre niĩ rĩ nĩ nyitĩte ũndũ mũna mũna, na nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũũ no ũũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga 16 na 15, na nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, na nĩ karitaritũ hanini no nĩ kahũthũ kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ũnyitĩte maũndũ maigana? Ũnyitĩte maũndũ maigana? No taũkĩtwo nĩ maũndũ maigana? Nĩ wĩharĩirie tũthome kũguũrĩrio? Tondũ tũtirĩ tũrambĩrĩria. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya gũtarĩria kũguũrĩrio nũ, kũguũrĩrio kumĩte kũ, kwaguũranĩirio nũ, riboti yatũkinyĩrĩire atĩa, na riboti yaneanagwo kũrĩ ũ. Nĩ tũgũkinya yaneanagwo kũrĩ makanitha. Na kwĩ hĩndĩ ndakũhutĩirie ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ njũĩ wanaingĩra makanitha maingĩ, no riboti ĩrĩa ĩratũkinyĩrĩra haha ya kũguũrĩrio rĩ nĩ ya makanitha ma Asia, makanitha 7. Na gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya rĩ, mũthuri wa kanitha nĩ ũmwe, Kristo Jesu
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O ta ũrĩa mũtumia akoragwo na mũthuri ũmwe, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũgũcoka tũmenye atĩrĩrĩ, kanitha o kanitha ũcukagĩrwo kĩ? Hau nĩ gũtahia ndĩratahia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kwanyu mũciĩ-rĩ, we rĩu ũcukagĩrwo kĩ? No ũcukagĩrwo atĩa? Ithuĩ na wa njiko witũ nĩ mwega, no ithuĩ maginya mbura witũ tamaka nĩ mwega na ndarĩ gathĩna handũ, no tiga Bwana asifiwe sana. Masikihara witũ ucio niyo ni moto ya kuote wa bali nĩ mwega, no arakara nĩ mũru. Nelson Mary ũcukagĩrwo atĩa? Njoki Rahabu ũcukagĩrwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nimeelewa vile hii revelation ilifikia John and about the lampstand. Nimeelewa what they represent. Amen. Hey, that's a very powerful one. Nĩ ndimenyeire Jesu nĩwe irigithathi rĩrĩa rĩaku. Short and clear. God bless you. Ituge cia tawa. God bless you. Mirikaguma uroiga nĩndaũkĩtwo atĩ nĩndacokia harĩ kuma harĩ mũndũ gwĩtwo Nancy Wajiko, Josephine Jogu, Teresa Musume. Mirikaguma nĩndaũkĩtwo atĩ Ngai ũrĩa waragia na Musa thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ikũrũ nowe ũraria ona rĩu na hatirĩ ũndũ mwerũ ũkĩte utari kuo tene. Ngwĩciria nĩguo kwendete kwandĩka utari tua tene na utari kuo tene. Mwathani arogocwo mũno. God bless you. Mwena message njega mũno na nditũ mũno. Nĩ mũndũ ritũ agatwĩra atĩa? Ngai agũrĩirie Jesu hitho cia igũrũ nake agĩcihe araika, nake araika makĩguũrĩria Johana, na ngataũkwo Musa arũgamĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũ, nake Elijah arũgamĩrĩire mahinda maya tũrĩ. Amen. Aya andũ nĩ athomu. Grace Mwaura weroiga atĩa rĩndĩ tuhia urenda kuigua atĩ ũngĩ Grace Mwaura hau tukinyĩte rĩ ũiguĩte atĩa na ũnyitĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Na ũngeithĩrie Mr. Mwaura mũno. Maginya mbura God knows. Ngai witũ amũrathime mũno. Ndũkanetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Ũhoro ũyũ wa gĩkuũ kĩa Musa na gĩkuũ kĩa mũndũ na gũthiĩ kwa Elijah, tondũ Elijah ti gũkua kuire. Take nyambe nyone ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Stanley Monye, maroho mũgwanja ũtaũri wa iroto ũkoniĩ Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Yes, nĩ mũndũ nenda kũigua atĩrĩrĩ, andũ aya ũrathomithia rĩ nĩ maranyita, nĩ marataũkwo, twĩ hamwe nao kana ndĩ nyiki? Monica Wothayo roiga nimeelewa ũhoro wa maroho marĩa mũgwanja. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ tũthiĩte wega. John Kahege niĩ nyitĩte atĩ kiugo gĩkĩ kiumĩte kwĩ Ngai kũgerera Mwathani Jesu Kristo, nake agĩtũmĩra mũraika kwĩ Johana. Amen. Ũndũ wa bata mũno. Ngai witũ mũrathime mũno. Ona nĩ mwangenia. Niĩ nĩ ndaũkĩtwo atĩ Jesu nĩwe irigithathi rĩa arĩa akuũ, na ndaũkĩtwo atĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo nĩwe ũrĩ kuo, na ndaũkĩtwo nĩ itugĩ. Ona ndĩrathoma maingĩ, no ndĩrathoma maingĩ. Amen. No kũrĩ mũndũ ũngĩ ũnjĩrire ta we win clear njĩra, niĩ ndĩratinda ngacokera tondũ nĩ ndĩra understand. Tene ndĩrathomaga itekũnyita na itegũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. No rĩu ngĩthoma nĩ ndĩramenya yes, nĩ ndĩrathomithirie ũhoro wa gĩtugĩ, nĩ ndĩrathomithirie ũhoro wa tawa, nĩ ndĩronire gĩtugĩ gĩkĩ no kĩo kĩrĩa Musa erirwo aharĩrĩrie. Ũndũ ũcio ũgagũkenia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tuone Margaret wa Ngari
to stay ready every time in Jesus and also about God was the first to born spiritually. Amen. George Kiani nimenyete gikeno kina mundu uria urathoma kiugo. Yes, iyo ni thiri ingi Ngai witũ akũrathime muno. Milka Gitau, I have learned that revelation is a vision which is revealing the truth about what is going on. So we have to take care to read this book. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ibuku rĩa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Niĩ ndaũkĩtwo Kristo nĩwe warĩ kuo, wĩ kuo, nĩwe ũroka. Gertrude Priscilla. Ũguo akĩrĩ ũndũ wa bata. Andũ aya nĩ ũgĩ, andũ aya nĩ a Ngai. Benedicta Ndegwa, mũgambo wa Ngai ndũkũhigaga, ndũkũhĩtithagia njĩra. Ndũkũhĩtithagia njĩra, hau ndangĩthiĩ nyita, ndũgũconoraga na ndũgũikagia irima. Yes, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Andũ a Ngai. Ndona Winfrey akiuga harĩa handũ etereire tũkinye. Reke ndĩmwĩre to introduction ya kũguũrĩrio. He mũndũ njĩrire tũtithomete nĩ kwambĩrĩria. Anjĩra tũthome atĩ ũngĩ. Ndamwĩra eterera tondũ roho wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ti ithuĩ, nĩ roho wa Ngai. Nona noguo ũrandĩka, tiwe, nĩ roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Stanley Monye, Judas arĩ na ũguũrio wa ũthamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Me too, I'm repeating, he handũ njetereire tũkinye nĩguo nĩ tũgũthiĩ. Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai nĩwe ũguũragia maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩothe nĩ Ngai nĩguo. Bwana asifiwe sana. Damaris Ndung'u, nĩ ndaũkĩtwo atĩ Jesu Kristo nĩwe irigithathi rĩa rĩakuo na kũgerera thakame yake ndĩ muohore. Amen. Simon Kamau, revelation I got is my heart is the church. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rosemary Wanjiru, Jesu okire gwĩkĩra kĩrĩkanĩro gĩkũrũ hinya na nĩ ihinda rĩa gwĩthema mehia tondũ mũrũ wa mũndũ nĩ aroka. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩerewaga gĩkũyũ kĩanyu andũ aingĩ. Peter Kimani, nimeelewa the same lampstand John alionyeshwa tayari Musa alikuwa amefunuliwa na Mungu at the Old Testament. Bwana asifiwe sana. Na ukoja haho nyite muno. Musa nĩ kwĩrĩrĩirwo athondeke na akĩrwo atĩ ũthondeke ũrĩa ndakuoneirie kĩrĩma-inĩ. Maandĩko macio tũramathomire ha. Bwana asifiwe sana. I know revelation is about what is now. Ngai witũ akũrathime mũno Esther Ejo. Juta Edith, I have learned that revelation was revealed to Jesus by God and about the lampstands. Na ituge ici ndakwĩra ikenetie andũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Nĩ mũcoketie ciũria andũ a Ngai na nĩ kũhota gũthoma ciothe. Ũmũthĩ tondũ nĩ ngwĩciragia gũcenjia hanini. Mũndũ ũgwĩtwo Juta Edith, I have learned that revelation was revealed to Jesus by God about lampstand. Masekihara, ndaũkĩtwo direction ya Ngai ndĩrĩ kũhĩngĩca. Gĩkĩgĩkũyũ gĩaku mĩrĩ kĩhara. Ngai amũrathime mũno no nĩ ndĩrakĩnyita ũrĩa ũroiga. Josephine Jogu, nĩmenyete atĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa wĩ muoyo nĩ gĩtigagĩra kĩrĩa gĩkuĩte. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩndaririkana that statement. Ngai nĩwe mwene ũguũrio, nĩwe ũtũire na nĩwe wĩkuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Amen. Salome Gitaka, revelation is the book of the season we are in these days. Amen. Ellen Musena, nĩ ndaũkĩtwo atĩ Ngai nĩatũguũragĩria na iroto na cioneki, nĩatwaragĩria na iroto na cioneki hamwe na cioneki nĩguo military makanitha macio mũgwanja nĩ ngoro citũ, kuoguo tũige ũthingu na ũtheru. George M. Thiongo, Jesu nĩatũtuire athamaki na athĩnjĩri Ngai nĩguo tũtungatage Ngai owe ithe wake. Nĩguo kiu nakĩo nĩ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Na kiu nĩ tũgũcoka thĩinĩ wakĩo hanini.
ndimenyete musibi urugamagirira ki authority nguo ndaya nguo ya uhonokio nguo ya irugamagirira glory. Yes, ndimenyete musibi mwihotoro. Bwana asifiwe sana. Nitokwaria uhoro wa guo Ngai to ni mwihokeku. Kiambiriria Bishop kiambiriria ni ndirataukitwo ati iheo ithiaga na levels. Ndaronete ta korota tu enough kumbe he handu ingikinya igwe mugambo mwathani nyita guoko. Yes, Ngai witu ni athia agikuragia mundu na ndigire ati undu ucio no nginya ati uturi uguo. Ni kuri andu maturaga refa-ini ya iroto, ni kuri andu maturaga refa-ini ya cioneki, na tikuga matiratungata Ngai, no ni kuri kundu kinyanagia na Ngai riu ukonaga muracokanaria na Ngai ta Musa. Na riu weri ni ngwenda gukuona we unginyona ri no ukuire. Musa ndari kiroto-ini na ndari kioneki-ini. Bwana asifiwe sana. Ni refo ya wendo uria wendete Ngai naguo, utugi uria tugite Ngai naguo, na no menya Ngai uramutuga naki na ngoro iyo yaku na mwiri ucio waku guikara wi muthingu. Margaret Wairimu, mugambo wa Ngai ndehingicaga na ndawikagia irima urehage utarani. Amen. Ngai amurathime muno. Tareke tuigire mwena-ini wa Facebook turorera taitu aria maturite kuria Miri Macharia ni ndakuona wenda Revelation uthie kirima-ini. Stakaraja no ndakuona. Ngai akurathime muno Stakaraja. Tareke tuthie mwena-ini uria na ndiracithoma wega ni hingitwo ni kamera. Gucio ni muronio ndirarora kamera muramenya na mamugucimurikithia kuria message ire. No ni ndaciona Kellen ona ndigukimicaga gugithoma maritwa mamwe. Amen. Ngai akurathime muno. Tikwambiririe tukwambagiririe Jose. Okay, twambiririe ha. Duncan Bogo ni ndakuona. Ngai akurathime muno. Tuthambiririe ha. Siku Njoroge ndakuona ugite haleluya. Mirenjeri haleluya. Ketiwaji haleluya. Ngai amurathime. Margaret Ng'ang'i mwathani igwetha ndikahotwo ni ngoma rugendo-ini haleluya. Margaret Ng'ang'i amen. Mary Jeli ukoiga amen. Lahama Anma Ngai akurathime. Duncan Bogo Shege haleluya. Ngai akurathime. Na nindamenyire Mrs Bogo na ndarigite uga kunjira haria gikinyitie maundu mwathani erogoco. Peris Kirago I am God Bishop I thank God. Ngai witu akurathime muno. Nindakuona Ketiwaji Teresa Jacob Jane Kafula Siku Njoroge ni ndatindo wega na thayo wa Ngai Bishop. Ngai akurathime muno. Evans Monique tuos ndatinda wega na thayo wa Ngai. Amen. Margaret Ng'ang'i Duncan ndakuona. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Faith Duncan Evans Monique ndakuona. Mudogo wetu Ithafethi Jothufu ritwa ringi. Ngai amurathime muno andu aria mari mwena-ini wa Facebook. Ni ndona mundu tathie kahora tuone ikoroka tu. Jane Kafura ni ndakuona. Ngai akurathime. Paul Mwangi Ngai amurathime. Ngai amurathime inyuothe aria muri mwena-ini wa Facebook. Fefa ni ndakuona. Takia thome message iyo. Jesus Christ niwe ndinanyita hau ndirahota guthoma thomi uria gutari. Ngai akurathime muno. Fefa ni ndakuona. Mary Kileru ni ndakuona. Tony Kamau Lucy Joyce Ngai akurathime. Siku Njoroge Ngai akurathime. Mundu witwo Siku Susan Gisheha Kiki wa Munyua ni ndakuona. Keti wa Maina Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Ndimwacokia ciuria icio wega muno na ndaigua ndanyiha muno. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke haria tugukinyitie. God bless you Bishop. Ni guthoma FB limwe ndimaiguagira tha tondu ni mateaga muno. Ndigucoka kumate muno na ni arataitu muno. Amwe ni aratakwa muno na no manjogothaga hana ngamera turi okuo wega. Bwana asifiwe sana. No na mathaa makwa ni manyinyi muno. Message ringi ni iremaga tondu tukorwo turi uhoro-ini muhiu na uhoro-ini muritu. Ngai witu ni mwihokeku. Ndaukitwo ati ni kuri ndungata cia tene
ciatoririe cikoragwo cietereire na ithuĩ tũtorie. Na ũhoro ũyũ wa ũndũ nĩ ũrahĩngĩca andũ. Kũrĩ mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ matigĩkuaga arĩa atheru rĩ, na mami witũ arĩ mũhonoku na baba witũ arĩ mũhonoku magĩkuire nĩkĩ? Na rĩu hau nĩ ũcoki ũhoreire tondũ ndũramenya kana mũndũ nĩ depression enayo. My brother narĩ mũhonoku rĩ, arakuire nĩkĩ? Angĩkorwo arĩa thingu matikuaga, ararĩ mũhonoku nĩ ũrahũraga ndarama kanitha na nĩ arakuire. Harĩ ũngĩ ũnjĩire atĩ cũcũ witũ nĩ mũhoi Ngai na nĩ arakuire, arĩa atheru matigĩkuaga atĩ hau ndinanyita. Bwana asifiwe sana. Mũtaũkĩre wa maũndũ nĩ ũkoragwo wĩ mwega na no nginya ũtwarithie andũ kahora nĩgetha manyite. Bwana asifiwe sana. Hana Wambui oiga ndaũkĩtwo atĩ nĩ kũrĩ ndungata cietereire na ithuĩ no tũtorie. Nancy Wanjikũ, Bwana asifiwe sana. Duta Edith, nimeelewa pia Moses represents redemption, Elijah represents prophecy, and Jesus the head of the church. Amen. God bless you. Florence Muleithi, amen, amen. Josephine Jogo, kiheo githianagia na ki na mwitio cititiganaga, iheo ititiganaga na mwitio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomete ũhoro wa gĩcango kĩrĩa gĩthũe. Twathomete ha kĩroto-inĩ kĩa mũthamaki ũmwe wa Lotire, akĩrota na mũhianano mũnene mũno ũgayanĩtio na gĩcango gĩkĩ rĩ twakĩonete mwena ũrĩkũ? Gĩcango gĩkĩ kĩrĩa gĩthũe mũno twakĩonete hihi kĩ mũtwe-inĩ kana kĩ magũrũ-inĩ kana kĩ njohero-inĩ kana twakĩonete kĩ moko-inĩ? Bwana asifiwe sana. Twakĩonete ha? Yes, nĩ Nebukadneza warotete kĩroto kĩu. Mũhianano ũcio nĩ nĩ wagayanĩtio tũrĩ ũrutani-inĩ. Haleluya. Ona Edithi ndutani atũcokeria ũguo nĩ Nebukadneza. Na mũtikaingĩre mwa Kenya. Inyuĩ nĩ ndona nĩ mwambĩrĩria kũguũria maandĩko nĩ mũndĩri tondũ coke na hau thutha. Grace Roman oiga atĩrĩ, I never knew that Moses died and I have learned kwa nini it's written I am the first and the last, who is who. Na nĩthikĩtwo hau nĩ kamera. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Twathomete ibuku rĩrĩkũ? Danieli 2. Kwambĩrĩria ha? Ndona nĩ twambĩrĩria rĩ, ona rĩu nyendaga ũguo. King Nebuchadnezzar in the book of Daniel. When clear Nebuchadnezzar, Esther Angel, Daniel 2. Ni mũndĩrito nĩ egũtwĩrĩte nĩ Daniel 2 onake. Aya. Na Dorcas Gitau, Daniel, John Kahigi aroiga Daniel Kiarinda. Okay, Steven Muguti nĩiga kichwa. Sawa sawa. Rĩu nyendaga maũndũ ta maya mangenagia mũno nĩ kuona nĩ tũrathoma na andũ aya rĩ matikomete marĩ o wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Muguti Steven akoiga kichwa, Anwanyuki akoiga amen. Merikaguma Kiarinda-inĩ. Waithĩra wa Njora Archbishop nĩ wanyona nĩ hongororaga atiga kũguũria maũndũ maya tũbatiĩ gũkorwo me mũtwe. Niĩ no ndĩna rĩti ya gũtuũria nĩgetha ngũthomere. Bwana asifiwe sana. Niĩ no nĩ rĩngĩ itangĩhota kũririkana. Ngai witũ no mwega. Daniel 2:28 nĩ kũrĩ ũngĩ ũroiga macekehara Daniel 2:2. Nĩ kũrĩ Selina Daniel Jenwaji kwaroiga Daniel 2, Selina Kanume. That githĩ ndĩramwĩra nĩ tũgwĩka kĩgerio mũikare mwĩharĩirie andũ a Ngai.
mutitige ku Google na ndiramuona we ere ni mucene coka hau uma tiga kuguria na hau sawa kaito ni mwihokeku kuri maroiga kiari githuri-ini kio kitu gukiona ku. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tuheo rwimbo wambe ugurie haria kiugo kiu kiri ni kuri roiga kiari kiongo kuri roiga kiari githuri na riu twi haha umenye muno na twi thiini wa kuguurerio na giki ni kiroto kiarotetwo ni muthamaki. Bwana asifiwe sana. Na akiona muhianano na ni haheanitwo atirire ati muhianano-ini ucio ri pati imwe yaguo ri ni yari na ki. Bwana asifiwe sana. Gicango kiria githwe muno. Nino ti mukuroraga sawa ndikire na bara uyu mwarimu iga kaboko thi karuto megwitura makihura go iboko kaito ni mwihoke keto heo rwimbo nigetha tucoke na thutha hani ibuku-ini ria Danieli nigetha tutwarane hamwe na tunyite aya mundu kidogo sana tareke njokerere haha nigetha unyite kamuraini ka 15 na unyite kiria kiratuma twende gucoka na thutha hanini nacio nyarire ciake ikahana ta gicango kiria githwe muno hau unyite gicango giki githwe muno gigathera ta kirahia githiini wa nyungu ya uturi sawa sawa. Giki kia Nebukadnezaru ni kuhia kiahiaga githiini wa nyungu ya uturi kana kiari kiriku kiari kirikirie kiari kiirio niki na giki ni kuhia kirahia. Bwana asifiwe sana. Tareke tuheo rwimbo nigetha twicirie jigwa mukiro tafakari ya babu sawa sawa. Leke tuone tuheo rwimbo Jose. Ningwehoka o thakame na
Bwana asifiwe sana. Ngwihoka o thakame. Ngai witũ amũrathime nĩ rwĩmbo rwega rwa Monica Kuria. Kenya ĩno rĩ tũrĩ nĩyo itũ, na nĩguo bũrũri ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na nĩguo tũkũrĩire, nĩguo tũgimarĩire, na nĩtuonete Ngai tũrĩ o bũrũri-inĩ ũyũ. No kwĩ hĩndĩ ikinyagĩrĩrwo Kenya ĩno ĩkarũra, ũkaiguaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ moiga thĩ nĩ ĩgũthira rũciũ, mwenje marima mũikare na gũkũ thĩ ĩtangĩkinyĩrĩrwo nĩ gũthira, mũikare marima-inĩ macio na mũgeka nyamũ gũkũ cia kũhuhia. Thiĩ kana nĩ ũkorereire ũguo, na ũgakora ũkaigua, niĩ nĩ gũkĩigua na rĩngĩ gũkĩrorera mohoro-inĩ kũndũ gũtiganĩte, no kaigua andũ acio nĩ manyitwo, na andũ acio makoigaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekũmarũĩrĩra. No ndimenyaga kesi ĩyo yathire atĩa, ndimenyaga yacirirwo atĩa. Gacoka akoimĩra mũndũ ũngĩ akeita Jehova wa Nyonyi na akahikia atumia aingĩ. Jehova ũyũ, Jehova ndiũĩ kana arĩirwo nĩ rwĩgĩ. Mimi sijuangi Jehova aliendanga wapi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio mothe wonaga andũ magĩka nĩ kũgiwo meciria nĩ kiugo kĩa Ngai, ũgatuĩka depressed. Njiguaga nĩ kũrĩ andũ magũrũkaga nĩ gũthoma mũno, nĩ kũrĩ angĩ nao matururaga, magaturura na makĩenda gũtururia andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie, na Ngai etĩkĩre gũtheria meciria maya maitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Ngai etĩkĩre gũtheria rũrĩmĩ rũrũ rwitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Hoyagĩra meciria maku, hoyagĩra rũrĩmĩ rwaku. Meciria matikae kũiywo nĩ ngoma agwĩkĩre gĩko kĩngĩ gĩa kũhĩnga kanitha wa Ngai, agwĩkĩre gĩko gĩa gũthũkia andũ meciria. Na ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona arĩa marerwo atĩ ndĩ Jehova rĩ, nĩ matirona ũcio tiwe Jehova. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũyũ no tuonete maũndũ, githĩ nduonete maũndũ ta macio? Bwana asifiwe sana. Ngai arotheria meciria maku na therie meciria makwa na thakame theru ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atherie rũrĩmĩ rwitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Tũkĩaria kiugo, twarie kiugo gĩgũtaũkĩka, na kiugo gĩtegũikia andũ irima, na kiugo gĩtegũtũma mũndũ ainamĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. O Kenya ĩno na tũtiendaga kwaria mũno rĩ, nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ marathambĩrio bara. Mahĩtũke. Ĩno Kenya ya Ngai ĩ maũndũ we. Thĩ ĩyothe ya Ngai rĩ,
ni ukoraga kuri andu maroimagara magathi kuhoerwo tondu muhoyanirire ni arariukania na andu makagata mbeca nyingi muno kuma mabururi ma nanja magathie bururi uyu no uri ungi o thino ya Ngai ri o ithui no tuikurukaga haha rori undu twathi tukiroragira nyani cia mikira-ini ya barabara tondu tumai twa mikengeria ri niturahonia maitho niturahonia nda niturahonia sukari niturahonia arthritis o Kenya ino na kuri kinyamu kiki giukite gietagwo gicani gietagwo giturungi kianyuagwo ni mundu wina ngoita igathira gikanyu ndirenda kuga atiriri thino iturite matuhuhu no ndukanatongorio ni matuhuhu wi wira-ini wa Ngai thino iturite matuhuhu ndukanende ku-occupy matuhuhu meciria-ini maku Mwathani arogocwo tondu matuhuhu nimo maingi na matuhuhu andu nima mateng'agirira muno iyo na matumbi makwiro marari oku ritu ti undu uri ungi ukumira na Kenya ino ririkane no kwari mathenge fake haha airport na kaina mirogoti asuneteri wa gikuyu na mumbi no imiririe na arite na anyuite we mathenge na tutia kimenyire ni ri kundire Bwana asifiwe sana ndi kuri matuhuhu mateng'agirirwo ni andu na andu makona ta memega Kenya ino ri we kundu Maria nyina wa Jesu onagwo tawa-ini ati we ni wamuona ni ikarite thi na njiko ni ndamuona na maya makwa mariraga ona ngimuona ri nyonire Yusufu thutha wake amwigira guoko amwira my dear wiyumiririe Bwana asifiwe sana inyi mutimagarite urenda guthondeka wendo athiite we aria moconore saitani haleluya wendo athiite kuona Maria tawa-ini ati wakirathi urakio wahuragwo wega na tissue na kamutu ka ngima ikang'ara ukarora uguo na niwamenya meciria maku ngimaoccupy no ndu uria marenda niguo monaga ukaroragwo niki urarora yevire ni Maria ni wamuona ni ndamuona na ni makweli ni aronwo haleluya uguo tiguo kuguririe hana Bwana asifiwe sana noguo tiguo Danieli hana noguo tiguo Isaia na mabuku ma Jeremia na maria mangi tuthomaga matire matuhuhu maragi uhoro uria wi wama matuhuhu mekagirwo thiini wa mundu ni saitani akienda gutharia mwaka uria Ngai akite thiini waku wa kiroho ungienda kwaga kuingirana na matuhuhu maya withomere kiugo kia Ngai no tongorio ni roho mutheru wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku
thutha uyu matuhuhu maria mekurekererio ni amena Kristo ariu na ari ithe witu waga kwimenya na gwitaukwo ni gwikora wi matuhuhu-ini macio marari shadow macio maira marari shadow na niturekeirwo macio matuhuhu maria meguka thutha uyu megũkorwo me ma grade na ma mũciarithanio ni ma hybrid. Ngai nĩ atũteithie na atũthare tondu matuhuhu nimo tũgũtururio namo na tũhũrwo namo nigetha tũrutwo wega-inĩ wa Ngai, nigetha tũrutwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie twithomere kiugo, twimenyere kiugo, tutaukwo ni kiugo, tweherere matuhuhu macio. Na no ukoraga matuhuhu macio makirekererio ni anabii a mathara. Na nituthomete maandiko nawe thiini wa ibuku ria Jeremia na thiini wa ibuku ria Sefania na kundu kungi kuingi. Niturabatara kuhoera ciega ici citu, meciria maitu matikae kunyitwo migwate ni daimono, ngoro ici citu itikae kunyitwo migwate ni saitani, maitho maitu matikonithio kindu hatari. Mwathani arogocwo. Njikana ni mwataũku uria ndiroiga. Tareke tuingire thiini wa ibuku ria Danieli 2 kamũna-inĩ ga 32. Naguo muhianano ucio watariĩ ũũ: mũtwe waguo warĩ wa thahabu ĩrĩa njega, nakĩo gĩthũri kĩaguo ona moko ciarĩ cia betha. Na hadi kwenda gũtarĩria mũno, ngwenda tũnyite nigetha tũmenye, na Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nayo nda yaguo ona ciero ciarĩ cia gĩcango. Mwathani arogocwo mũno. Ciarĩ cia gĩcango. Namo magũrũ maguo marĩ ma kĩgera, no makinya maguo marĩ ma kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Ngwendaga tũke haha harĩ gĩcango. Ũyũ nĩ mũhianano. Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ tondũ mũthĩ nĩ nyuma na ciũria nyingĩ ngwendaga kũmũria. Nebukadnezaru arĩkĩrĩirie atĩa? Nebukadnezaru arĩkĩrĩirie atĩa? No menye mũndũ ũyũ rĩ, niwe ũraikia Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ, na niwe ũrenda andũ othe mainamĩrĩre mũhianano. Arĩkĩrĩirie atĩa? Mwathani arogocwo. Nebukadnezaru kũrĩkĩrĩria gwake kwarĩ atĩa? Nĩ ũkũnjokeria. Gĩkĩ nĩ gĩcango onire kĩrĩ mũhianano-inĩ, na nĩ kĩroto arotire mũthamaki ũyũ, agĩtaũrĩrwo na ũguũrio wa ũndũ ũyũ ũkĩnengeranwo meciria-inĩ ma mũndũ ũtarĩ na maũndũ mangĩ atitikanĩtie, mũndũ wetagwo Danieli. Oima kũrĩa nyeki rĩ, gwaikarire atĩa? Bwana asifiwe sana. Thoma maandĩko nĩ ũkũigua. Thoma maandĩko nĩ ũkũigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ moya akinyirie ũhoro hau, na nĩ tũthomete o nawe. Andũ aingĩ moya akinyirie ũhoro kũrĩa nyeki. Aca, nĩguo nyeki amĩrĩire biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
mundu uyu gwitwo Nebukadnezaru arekereirie atia na niwe woiga Shadraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-ini na nginya na mafurana mao matiarutirwo maikirio namo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩcango gĩkĩ agĩkĩona akĩonire gĩ thĩinĩ wa mũhianano. Tareke tũcoke na harĩa. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na hau noho ngwenda gũkũririkania ũhoro wa handũ hangĩ gĩcango kĩgwetetwo. Na kĩagwetetwo nũ. Na kĩonetwo na njĩra ĩrĩkũ. Na mũndũ ũcio arĩ ũ. Na ndĩrakũririe atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩrakũririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kingly spirit. Ũthamaki nĩ ũtwaranaga na iroto na cioneki. Ũthamaki ũrĩa ũhetwo wa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga Ngai akwarĩrie na njĩra ya iroto na cioneki. Tondũ ũthamaki wa Ngai witũ nĩ waragia na ũgathamaka ona rĩrĩa andũ makomete toro. Ona rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, ũthamaki witũ ndũkomaga, nĩ waragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũcoke na harĩa ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. No thiĩ kahora ndũgatarũre ibuku kamũra-inĩ ka 15. Nacio nyarĩrĩ ciake ikahana ta gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno, gĩgathera ta kĩrahĩa gĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya ũturi, na mũgambo wake watariĩ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga 16. Ningĩ guoko gwake kwa ũrĩo nĩagwete, haha ũnyite mũno nĩho ndĩrakwĩra nĩtũkwarangia na 17. Nĩagwete njata mũgwanja na kanua gake gakoima rũhiũ rũũgĩ rũnore mĩena yerĩ. Bwana asifiwe sana. Naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa rĩrĩa rĩarĩte o kwara. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana. No nĩ kwĩhũgũra ekire atĩa? Nĩ kwĩhũgũra ekire atĩa? Ehũgũrire. Haya. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 17 nĩho ngwendaga tũkinye. Ndamuona ngĩgwa magũrũ-inĩ make, ngĩikara ta mũndũ mũkuũ. Nake akĩnjigĩrĩra guoko kwa ũrĩo akiuga, tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ wa mbere ona wa kũrigĩrĩria. Take tũthome kamũra-inĩ ka 18 na 19 ũigue ũhoro wa gĩkuũ na kwa ngoma. Nĩ niĩ ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩ niĩ ũrĩa wĩ muoyo na nĩ ndakuĩte, na nĩ niĩ ũyũ ngũtũũra muoyo kinya o tene na tene. Ta thikĩrĩria. Nacio hingũro nĩ niĩ ndĩ nacio, cia gĩkuũ na cia kwa ngoma. Ũyũ nũ rĩu hihi? Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ka 19. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kĩandĩke maũndũ macio, na nĩtũgũcoka thutha kahora ndũkamake. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kĩandĩke maũndũ macio wona. Namo maũndũ marĩa mekuo rĩu no marĩa magakinya thutha. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 20. Na ũhoro wĩ kĩriga kĩu kĩa njata mũgwanja icio wona guoko gwakwa kwa ũrĩo nĩ kĩa mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa. Njata icio mũgwanja nĩcio araika a makanitha marĩa mũgwanja. Nayo mĩri ĩyo mũgwanja ya kũhangĩrwo, nayo mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya kũhangĩrwo matawa nĩyo makanitha mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũngĩ ũtataũrĩirwo kuma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tondũ wendi witũ twaingĩra thĩinĩ wa makanitha maya mũgwanja
nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe kuma 13 sawa sawa, kuma kamũira ga 13 nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha ũguo kahora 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 kahora. Mwathani arogocwo. Ndĩ haha ha gĩcango gĩkĩ gĩthũe, indo iria ciothe Saitani akoragwo nacio ti ciake, nĩ cia Ngai witũ. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Athamaki indo iria mahinyanagĩrĩria nacio, arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo na arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, irĩ thahabu, irĩ silver, irĩ indo cia mĩthemba yothe, nĩ cia Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Indo ici itũmaga andũ moime wega-inĩ wa Ngai na moime kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikoragwo iheanĩtwo nĩ Ngai. Ũkabogotha meciria, ũkona ciringi ĩno wona no ũmĩhũthĩre na njĩra ĩtagĩrĩire. Ndũkae kũiywo maiyo nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũiywo maiyo nĩ Saitani. Ndũkae kwerekerio matũhũhũ nĩ tondũ wa gĩcango gĩkĩ gĩthũe, nĩ tondũ wa thahabu, nĩ tondũ wa fedha. Ndũkae kũgĩo nĩ matũhũhũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa indo ici. Nebukadinezaru gĩcango gĩkĩ gĩthũe endaga kĩinamĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Endaga kĩinamĩrĩrwo. No ũhonokio ũkĩonekana harĩ Shadraka, Meshaki na Abednego, makĩaga kũinamĩrĩra mũhianano ũcio, ona wonekete wĩna indo thaka, ona wonekete wĩna indo ciĩna hinya, na makĩaga kũigua uge wa mũthamaki. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire nĩ ihinda rĩa gũkararia. Nĩ tũkwenda tũinamĩrĩre gĩcango gĩkĩ gĩthũe, nĩ tũkwenda tũinamĩrĩre thahabu na fedha, no nĩgetha tũcinamĩrĩre tũkwamba kũhũrwo na matũhũhũ, tũkwamba kũbrainwashwo meciria-inĩ maitũ. Njĩka nĩ tũratwarana, nĩgetha tũhoithio mĩhianano na nĩgetha tuorwo ruoro. Matawa marĩa macurĩtio thĩinĩ wa makanitha medimu matirĩ na ũtheri mũiganu. Matirĩ na ũtheri mũiganu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mekuo rĩu na marĩa magakinya thutha, atĩ na ũhoro wa kĩriga kĩu kĩa njata mũgwanja icio wona guoko gwakwa kwa ũrĩo, guoko gwakwa kwa ũrĩo nĩ guoko kwa ũhotani, guoko kwa ũrĩo nĩ guoko kwa ũhotani. Na kĩa mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa, njata icio mũgwanja nĩcio araika a makanitha, na njata ici nĩcio ciyagwo thĩinĩ wa iheo-inĩ iria Ngai aheanĩte. Araika arĩa matũmagwo nĩgetha makorwo magĩtũministera, aingĩ aitũ tũtimonaga na tũtimataũkagwo, tondũ matingĩraga thĩinĩ wa mathabahu, tondũ nĩ gwathahire na nĩ gwathatire. Matingĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tondũ wa mbara iria irĩ kuo, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ wa ũhinga ũrĩa ũrĩ kuo. Mĩtĩ ĩno ya kũhangĩrwo matawa nĩ waigua ĩringithanĩtio na makanitha macio mũgwanja. No ũthingu ndĩrakwĩra mũtirũgamagĩrĩra kĩ? Ũthingu ũrĩa ũracurio, tũracuria matawa hatirĩ. Mĩtĩ ĩno ya gũcurio matawa
hatiri kindu kironeka ni uhinga wiho ni maheni meho ni waganu wiho uguo no theri uria turerwo ni kuri gutiri o mundu ni akoragwo acainirwo muraika wake wa kumutongoria nake Saitani agagutumira wake Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tũgũthiĩ wega gicango gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru nĩ twathomira na tũkĩona biũ nĩ ũthamaki no twagerera dimension ingĩ nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũgũcoka na thutha tondu muhianano uyu andu meragwo mauinamirire ndiui kana ni utaukagwo wari utonga na riri wa Nebukadnezaru ni uwi Ngai iria turendwo tuinamirire ihinda riria turi ni Ngai ya utonga no ihinda riria turi Ngai iria turendwo tuhoe ni Ngai ya thahabu na fedha Mwathani arogocwo tutikinyite uhoro wa muthamaki thiini wa Revelation na nitugukinya kakuri muthamaki wari na hinya ta Nebukadnezaru kakuri wari no karu munene ta Nebukadnezaru Mwathani arogocwo urutani muhuthu ndagika-ini ino nigetha andu aya Ngai manyite na matauku tono tukuingira thiini wa uthamaki kiria turendwo tuinamirire ni mihianano ya thahabu na fedha no mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego maga kuinamirira fedha na thahabu maga kuinamirira muhianano Ngai ndarekire mahie tondu Ngai ni afuatire uthingu wake kuria mwaki-ini akifuata uthingu wa arume acio atatu Nebukadnezaru onirio maundu maria matari hindi mategukinya na maria marikuo Viagia kidia muhianano na kiuga winamiriro esiragia ni akinyanire esiragia ni agaceire Bwana asifiwe sana esiragia andu othe nimekumuigua thiini andu aria megutigara matainamirire mihianano ni aria moretwo ruoro rwa Kristo na magatua matua mega na marumu ithiwi tutikuinamirira thahabu na fedha tutikuinamirira gicango giki tutikuinamirira thahabu ino tutikuinamirira silver ino tutigutwikania kiriti-ini giki kia nduma nitugutigana nakio tukugerera utheri-ini uria wi wama Mwathani arogocwo na nigetha thahabu ino inamirirwo andu a Ngai aingi ni megukorwo mari atungatiri mari anabii ni megukorwo marutite wira muritu muno wa kuhitithia ng'ondu kiria tugukorwo twendeirio ni matuhuhu kiria tugukorwo twendeirio ni kuguoyohio kiria tugukorwo twendeirio ni threati nyingi Bwana asifiwe sana icio ni tugukorwo twendeirio muno andu ni meko intimidate muno andu ni mekuguoyohio muno andu ni mekuikio sekeri muno na mbeca-ini muno na maundu-ini manene tondu gutiri mundu gwitikira kurekia kindu giake tiga uria wina Mwathani na nitugucoka tuingire uhoro-ini wa kiria giatumire mutumia wa Loti atuike ihiga ria cumbi tondu ni meritwo matikehure ni mugambo uriku uyu aiguire
Ũngĩigua mũgambo wa indo nĩ ũgũthira, no igua mũgambo wa Ngai nĩ ũgũtobora. Mwathani arogocwo. Waigua mũgambo ũngĩ nĩ ũgũthira, no waigua mũgambo wa Jesu Kristo, tondũ ndũrĩ na matũhũhũ, nĩ ũgũtobora. Taririkana hĩndĩ Saũlũ atũmirwo kũndũ, na nĩngwenda ũririkanie wega nĩkũ ũgĩthiĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Indo iria merĩtwo manine rĩ, matianinire ciothe, matianinire ciothe. Atĩ naguo nĩ mũthire mbara, nĩ tũthire mbara, nĩ mũninire indo ciothe nginya mbũri ciao, nĩ tũninire kuona gũtirĩ kĩndũ tũtigirie. Naguo mũgambo. Bwana asifiwe sana. Mũgambo wa dhahabu na fedha na icango ici thũe nĩ igũtũma andũ aingĩ mehũgũre na thutha, nĩ igũtũma andũ aingĩ mehũgũre na thutha, na nĩ igũtũma andũ aingĩ morwo nĩ muoyo wa tene na tene. Ũguo ndũkae gũkua matũhũhũ, ndũkae gũkua maũndũ matarĩ na kĩene meciria-inĩ maku. Ngoro yaku nĩ ikue ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na ũtaũku wa Ngai, naguo tũkũũruta kũ? Kiugo-inĩ kĩa Ngai kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũgĩthiĩ na njĩra, thiĩ ũgĩciragia ũrĩa Ngai atariĩ, ũrĩa Ngai e mwega, ũrĩa Ngai e mũnene, ũrĩa Ngai e mũtugi, ũrĩa Ngai e mwagĩrĩru. Thiĩ ũgĩciragia ũguo. Ngai ũyũ nĩ mwega, Ngai ũyũ nĩ mũtugi, tondũ ihinda rĩa Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku kũgĩrwo nĩ rĩkuhĩrĩirie. Arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa Roho mwega maingĩre ikenero. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Reke tũcoke na haha thutha kamũra-inĩ ka 14. Na mũtwe wake na njuĩrĩ yake cierũhĩte ta guoya wa ng'ondu ũrĩa mwerũ cua. Riri ũyũ kuma kũ? Riri ũkuma kũ? Riri ũrĩa tũrabatara rĩ, ti wa kũrĩa wega na kũnyua wega, nĩ riri wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ riri wa kiugo kĩa Ngai. Irio cia kũrĩa Ngai nĩ atũhete. Ona mĩĩrĩ twĩna mĩega, no nĩ kũrabatarania riri wa kiugo kĩa Ngai, riri wa igongona. Iburahĩmu akĩhokerwo nĩ Ngai gũthiĩ kũruta Isaka rĩ, nĩ riri wonekire thĩinĩ wa Iburahĩmu, nĩ ũtugi wonekire thĩinĩ wa Iburahĩmu, gũkĩmenyeka nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni akĩamũrwo nĩ Ngai athiĩ akaruta igongona, kũrĩ kĩrĩa kĩonekire thĩinĩ wake, kũrĩ ũrũme ũrĩa wonekire thĩinĩ wake, kũrĩ ũtugi ũrĩa wonekire thĩinĩ wake, na kũrĩ ũũgĩ wa kũhĩgĩrĩra ũruti-inĩ wa magongona ũrĩa wonekire thĩinĩ wake. Riri ũcio Ngai akĩũtongoria. Nawe nĩ ũgũtongorio nĩ riri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wa ũhotani wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũgwĩtwo njamba ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ ũgwĩtwo mũtorania ũthamaki-inĩ ũyũ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩraria hũthahũthĩtie nĩgetha mwambe mũingĩre kahora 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 kahora. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha arĩa me thutha mũno rĩ tũmanyite, nĩgetha arĩa maroiga atĩrĩrĩ twĩcirũrana tũmanyite, tondũ othe nĩ aitũ na nĩ tũramabatara. Mwathani arogocwo. Riri ũrĩa wĩ naguo nĩ wa kiugo kĩa Ngai.
nguru ĩyo wĩnayo nĩ ya kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩu nĩ kũrĩ na level ĩrĩa gĩgũgũkinyia. Bwana asifiwe sana. Na riri wa Ngai ndũhumbagwo mũgeni, ũhumbagwo mwene guo. Nguo ya ũhonokio nĩ yaku, riri wa Ngai nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Riri wa Ngai nĩ waku, ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Naguo riri ũyũ nĩguo gũka ũtoretie gĩcango gĩkĩ, nĩguo gũka ũtoretie thahabu ĩno, nĩguo gũka ũtoretie fedha ĩno. Tondũ we wĩna riri wa Ngai rĩ, ndũrĩ maguta mangĩ ũrabatara kũigĩrĩra igũrũ. Nĩguo gũka ũtoretie maũndũ mothe. Yes, tondũ nĩ wĩhokete Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ũrĩa twĩnaguo nĩguo riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ tondũ wa ũhonokio ũyũ. Nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai. No tũtikae kũreka matũhũhũ matũtongorie thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Tũtigatongorio nĩ matũhũhũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ matũhũhũ nĩ maingĩ wonete na gũtirĩ kũndũ magũkinyĩtie. Nĩ maingĩ ũiguĩte gũtirĩ kũndũ magũkinyĩtie. Matũhũhũ marĩa mekũrekererio thĩ, matũhũhũ marĩa mekũrekererio thĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩwe ũkũmatoria na riri ũrĩa wĩnaguo wa Ngai. Tondũ matiĩnyitĩrĩra harĩa riri wa Ngai ũrĩ, matiĩnyitĩrĩra harĩa ũhonokio wa Ngai ũrĩ. No kĩgeranio, no gũkũ hĩtũkĩte kĩgeranio kĩa Ngai, na Ngai atũteithie mũno tũhĩtũke kĩgeranio gĩake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maitho ma Ngai nĩ marakuona wĩ harĩa hothe ũrĩ. Tũrerirwo ĩtagwo miare, nĩkĩo tũrerwo maitho ma Ngai mamũrĩka ũguo mahana gĩcinga, mahana mwaki. Gũtirĩ handũ matarakinya, megũkuona nginya wĩ harĩa ũrĩ. Ona wĩ kũu irima-inĩ rĩu thĩinĩ, Ngai nĩ egũkũruta kuo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtheru. Gũthera. Nĩ andũ aigana haha mendete gĩko. Ona arĩa me gĩko matikoragwo mendete gĩko. Nake mũndũ ũrĩa wendete kĩndũ gĩtheru nĩ mũndũ mũtheru. Ngai ũyũ wendete ũtheru nĩ mũtheru. Ngai ũyũ wendete ũtheru ndakwĩra nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na indo ciake ciothe nĩ theru. Na nĩ ũĩ ona itũũra rĩrĩ nĩ itheru na nĩ igĩmuma. Onawe rĩ, nĩ ũrabatara ũthengie gĩko kĩa mawaganu mothe nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ngai na riri wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Ũhoro wa gũthera nĩ ũndũ wĩ bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyũngũ ya ũturi, nyũngũ ya ũturi, ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũngũ-inĩ ĩno ya ũturi. Ndithomete mũno no nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo Jeremia agĩikũrũkio kĩanda-inĩ kĩa mũmbi wa nyũngũ. Na nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana.
Bwana asifiwe sana. Akirwerorere ithuothe rĩ nĩ kũmbwo tũrombwo, nĩ gũturwo tũraturwo, na tũraturwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na tũraturwo na tũtirĩ tũraria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa meku, na nĩ tũkũmaria. Ũguo gĩturwo no gĩthondekwo no kĩũmbwo ĩtĩkĩra kũmbĩka, na ndũkae kũnoga tondũ twĩ nyũngũ-inĩ ĩno, nyũngũ ya ũturi, atĩ gĩgaterata kĩrahĩa gĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya ũturi. Bwana asifiwe sana. Twĩ nyũngũ-inĩ ya ũturi, nĩ gũturwo tũraturwo. Ndagĩka-inĩ ĩno we wĩ nyũngũ-inĩ thĩinĩ, nĩ kũmbwo ũrombwo. Kũrĩ maũndũ ũmenyete ũkona haiya, na nĩ haha ndiombĩtwo wega gũtũ gũkũ, tondũ ndaiguire maũndũ matarandeithia. Ũkomba gũtũ gwaku wega ũgakwĩra gũtũ gwakwa igua maũndũ marĩa mekũndeithia. Na nĩma moko makwa matirarĩ mombe wega, twĩ nyũngũ-inĩ ya ũturi, ari na ithe witũ, tondũ moko makwa mararĩ ma kũhutahutia, mararĩ ma gũthiaga igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano kũruta indo kuo. Rĩu moko maku mehokeirwo kwambararia Ngai akona ũtheru, tondũ moko nyũngũ-inĩ ya ũturi moko maku nĩ mature. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega, Ngai witũ amũrathime. Nyũngũ-inĩ ya ũturi nĩyo gũturĩrwo magũrũ maya maku, tondũ maramenyerete gũthiaga itindo-inĩ cia nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. No rĩu magũrũ maku marerekera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nyoka we magũrũ maya ũrandwaraga kũ? Niĩ ndiramenyete ũguo. Nĩ kũmbũrwo ũrombũrwo ũmbwo rĩngĩ, ũturwo rĩngĩ, nĩ kiugo gĩkĩ. Njũĩ nĩ twanyitanĩra. Ũkira aya na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo niĩ maũndũ ta macio ndiguĩte na ndirĩ ndamenya. Yes, nĩ kũmbwo ũrombwo rĩngĩ. Na rĩu ũmenye ndoro ĩno nĩ ngũrũ, rĩu barĩ nĩ ikũrũ. We ũgĩkarĩ hihinya ũguo rĩigue na riume kĩndũ noguo tiguo rĩu na tiguo rĩmenyerete Githiri agakorwo na wĩra, na igũrũ rĩkandirikana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũturi-inĩ ũyũ ũmenyerete gũthaithwo, ũgathaithwo aca. Ũturi-inĩ ũyũ kainĩrwo rwĩmbo, maũndũ no merĩ marĩa marĩho. Wenda kũhĩa nĩ haku, wenda muoyo, wenda mwaki. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuothe twĩ nyũngũ-inĩ ya ũturi nĩgetha tũtugwo, nĩ tũturwo, na nĩ tũgũturĩka. Nĩ tũgũturĩka. No nĩ ngũthaitha Ngai wa igũrũ tũtikae kũiyũkia itũhũhwo na rĩmwe thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ, na tũtikae kũbuata matũhũhwo na mamwe, tondũ nĩmekuoneka. Bwana asifiwe sana. Njĩ kana nĩwetĩkĩra wewe nyũngũ-inĩ ya ũturi ũturu? Ona niĩ nĩndetĩkĩra Mwathani ndĩ nyũngũ-inĩ ya ũturi ũndure. Nĩtũgũcoka tũmenye atĩrĩrĩ, nyũngũ ĩno ĩraringithanio nakĩ thĩinĩ wa mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, tondũ twĩ thĩinĩ wa kũguũrio. Mũno mũno tũrenda kũmenya maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa maroka, na nĩtũrenda gũkuhĩrĩria gũtaũkwo nĩ kũmenya ũguũrio na ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ macio mothe no nginya tũnyitithanie. No ngona atĩ ndagũtwara direct wahota kũũrĩrwo, wahota gũteraini na ndikwenda kaba ndaihu nginyia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
wendi wakwa nĩ riri wa Ngai ũtũkinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. He kiugo kĩngĩ ngwendaga kwaria ũhoro wakĩo. Ndamuona thĩinĩ wa kamũrinĩ ga 17, ndamuona ngĩgwa magũrũ-inĩ make, ngĩikara ta mũndũ mũkuũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter riugĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gũtaũkĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai, na nĩ wega gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ akĩgwa thĩ agĩikara ta mũndũ mũkuũ. Nĩwona ta mũndũ mũkuũ no ndakuĩte. Nĩ ta mũndũ mũkuũ no ndakuĩte. Na nĩwamenya twetĩkĩra kũmbwo rĩ, kũmini ta mũndũ mũkuũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kwĩyaga. Kwĩrekereria moko-inĩ mocio ehũgũronire. Kwĩyaga, kwĩrega, kwĩneana moko-inĩ ma Jesu Kristo. Atĩ rĩu mũndũ ndarĩ ũndũ aregete, no ũrĩa arĩhũthĩrwo, no ũrĩa arĩrwo. Na hau naho no tũgũkĩingaingĩra hanini. Mwathani arogocwo mũno. Wona werega rĩ, igũrũ rĩaku nĩ gũkũgĩa na guoko kwa igũrũ rĩaku, kũrĩa gũgũgũtongoria na gũkũhonokia matũhũhũ-inĩ ma mĩthemba yo, kũrĩa gũgũtongoria na gũkũruta mathĩna-inĩ ma mĩthemba yo. Tondũ ũguo noguo mũrũ wa ithe witũ Johana ekire. Nake akĩnjigĩrĩra guoko kwa ũrĩo, akiuga tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Wacha uoga, ũreke tũthi kahora kahora, kahora kahora. Ũngĩnyita kiugo gĩkĩ na dimension ĩmwe, ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana, kũingĩria gĩkoragwo arĩ raithi na gĩkoragwo arĩ kĩhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua nĩ weyaga, Ngai ndekũigua thĩna. Ũngĩigua ta ũrĩtwo nĩ hinya ta ũkuĩte ta ũthirĩte, gũkũigĩrĩra guoko gwake na gwĩtiga gwĩtigĩra. Yes, tondũ nĩ ũgũtoria mbara ĩno, nĩ ũgũtoria ruo rũrũ, nĩ ũgũtoria matũhũhũ maya. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo korwo nĩ kũrũgama rũgamĩte ũguo mũgima, na gucio nĩkĩo gĩtũmaga one ahunjia makĩbocia andũ kũgwa, gatindĩkwo ũguo. Ndiũĩ kana nĩkĩo nĩ gũkiuga ndĩrakiuga, niĩ ndirĩ na rũgano rũu. Ũyũ akĩgwa akĩyaga, no guoko kũrĩa igĩrĩirwo na mũgambo ũrĩa aiguire. Tiga gwĩtigĩra. Ũngĩgwa ta rĩu ũngĩambĩrĩria kũhũrwo hĩ, ũkĩragwo toka uende kabisa. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. Good night. God bless you. What?
kumenya